Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ, matanya ma arutwo aingi aria marerĩgagĩrĩra kwĩgwatĩra mĩeke thukuru-ini ngũrani iria cirĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ matinakinyanĩra. Mutaramu wa maundu megiĩ githomo ndagitari Paul Wanjohi arauga ti mahĩtia arutwo kwĩrutanĩria na kaingĩ aria meka wega mendaga gwĩtanio na thukuru iria njega bũrũri-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthondeka rĩtwa rĩreyendia, na rĩu ona ciana citũ cithuraga thukuru kuringana na marĩtwa macio, na thukuru icio nĩ ũndũ wa marĩtwa macio rĩ cigakorwo atĩ ciana iria irathiĩ kuo nĩ ciana iratũma thukuru icio cikorwo ciĩna maumĩrĩra mega ma igeranio na ciana ikauma kũu ciĩna ũhotani mũingĩ. No njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha kũgĩe na ũigĩrĩrĩku he mathukuru mothe rĩ, principals a thukuru iria ciana citarathurĩte, haha nĩ mũraheirwo challenge kana nĩ mũraheirwo wĩra wa kũruta o mũndũ tondũ menye ici nĩ ciana cia kuma bũrũri wothe, ũyũrie nĩkĩ kĩratũmire ciana cirege thukuru yaku. Harĩ thukuru iria ciũĩkaine kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE, thukuru 15 iracagũrĩtwo makĩria ya maita mirioni 1 ikĩringithanio na mĩeke mĩnini ĩrĩa ĩrĩ kuo. Na kuona mĩeke ĩno ndĩngĩigana arutwo aya othe, aciari rĩu matirĩ na wĩki o tiga kwamũkĩria thukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo kibarua kĩnene arĩ gĩa kũgarũra meciria ma arutwo makonii muonere wa thukuru ingĩ cia gĩkĩro o ta kĩrĩa macagũrĩte. Twĩtĩkĩre ũrĩa thirikari ĩroigire, angĩkorwo mwana waku nĩ aigwo thukuru agathoma naume na A, menya atĩ mwana waku no kahĩtũka ti thukuru ĩhĩtũkaga, na thukuru ĩrĩa mwana waku angĩigwo ũmĩtĩkĩre tu, na tũtige kwaria ũru wa mathukuru macio, tondũ rĩrĩa waria ũru wa thukuru ĩmwe ũmenye mwana waku nĩ anjia kũgĩa na meciria atĩ gwĩ thukuru citarĩ njega. Rĩu ĩrĩa ũrenda athiĩ angĩcoka agerĩ nona nĩ wathũkia meciria ma mwana ũcio. Kuringana na ndũmĩrĩri ya minista wa githomo mũthenya wa ira, woyani wa thukuru ici ũratabanirio na njĩra ya waragania gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩona thukuru ĩmwagĩrĩire, ona gũtuĩka o ta mwaka wa 2019 kũrĩ na mateta ma arutwo gwĩtwo thukuru cia o mũthenya iria cirĩ kũraya. Wanjohi agĩtara aciari aya ikinya rĩrĩa mabatie gũkinyũkia. Na nĩ ũndũ wa ũguo akorwo mwana waku araigirwo thukuru ĩrĩa atangĩhota gũthiaga o rũcinĩ agathome tondũ ĩkũraihu na mũciĩ rĩ, nĩ ũndũ mũhũthũ, nyita njĩra thiĩ kwĩ mwarimũ waku, head teacher, headmaster ũrĩa ũrathomithagia mwana waku class 8, nake mwarimũ nĩ agũthiĩ arie na mũnene wa gĩthomo nĩ wĩtagwo sub county director wa gĩthomo wa area yake, na kuma hau mwana ũcio arorwo wega harĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, aciari matige kũmaka mũno. Ona gũtuĩka aciari na arutani marĩ na itemi inene rĩa gũtigĩrĩra arutwo nĩ marakinyanĩria matua marĩa magĩrĩire rĩrĩa maracagũra thukuru, arutwo nao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwĩthondekera kana gũthũkia ngumo ya thukuru kũrĩa maingĩra. Ndũkarore arĩa angĩ kũrĩa mathiĩ, tondũ na wathiĩ thukuru ĩyo wathiĩ ũrĩ wiki, birth certificate yaku ithomaga we wĩ wiki, na rĩrĩa ũkoima kũu ũkaheo KCSE certificate yaku ũrĩ wiki, a degree gũtirĩ hingo mũkaheo na arĩa mũrarĩ nao thukuru yanyu, ũkaheo ũrĩ wiki. Ũndũire wa arutwo gũcagũra thukuru ona kũhana ũguo ũtanyĩte gũkinya mũthia wona mutaratara mwerũ wa gĩthomo wakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.